Tarĩki 6 mweri ũyũ nĩrĩo mũtongoria wa bũrũri athanire kũhingũrwo kwa mĩhaka ya kaũntĩ iria ciĩkĩrĩirwo mũkana nĩ mũrimũ wa COVID-19, ĩndĩ ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ marĩ na ihoya kũrĩ thirikari. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene ngari cia ũkuui wa mũingĩ Joseph Ng'ang'a, nĩ morĩtie thirikari kũmongerera kahinda ga gũthomithia aruti ao a wĩra njĩra cia kũhũthĩra ithimi cia gũthima athii ũrugarĩ kuona aingĩ ao matirĩ na ũmenyo. No thirikari he handũ tũrona ĩtũhete, ĩratwĩrire maũndũ maya mekwo na ihenya ona matinatũhe na ciumia igĩrĩ, na no twende thirikari ĩtũhe nĩgetha andũ meharĩrĩrie wega. Maũndũ marĩa twĩkĩte nĩ twĩkĩte marĩa marendwo nĩ health, no kĩrĩa kĩrega nĩ tũretio certificate na maũndũ mau mothe gũtirĩ health tũrona. Health twĩkĩte maũndũ mau mothe no health matiũkĩte gũ sign certificate iria tũretio. Certificate ĩyo nĩ tũngĩũria thirikari ĩtũhe narĩ ciumia igĩrĩ ithatũ nĩgetha ma health moke ma sign na commission ĩ sign certificate ĩyo tũneo. Mwena-inĩ wake, David Kariuki Ngarĩ nĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ nĩ yatuithania thitango kũrĩ matereba na njĩra cia waragania kũrĩ arĩa manyitwo makĩagarara mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Economically nĩ tũra cripple andũ a matatũ na njĩra ĩtarĩ njega ithuĩ twĩ borithi. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũndũ ũyũ ĩyo nĩyo wabici yake nawe wĩna wabici yaku wĩ mwandĩke nĩ thirikari. Mũnengere thamanji ndakũhĩtĩirie, tũiguane wega mũno ndakũhĩtĩirie ahĩtĩirie watho. Oho ene ngari cia ũkuui nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa ngavana wa kaũntĩ ya Kiambu James Nyoro nĩ kũnyihanyihia magoti na gĩcunjĩ kĩa 60 ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria kĩmwe kĩa itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri cia ũthii wa na mbere na kũmakĩra barabara. Uhuru ambanĩrĩire na gũtwambia ũhoro wa 14 itigathire, ngari citũ ciothe tũthiĩ na mbere. Koguo Uhuru nĩ arĩragĩra mũthĩni tondũ mũthĩni endaga gũikio nja akamũcokia thĩinĩ, o enda gũteo akamũcokia thĩinĩ. Koguo Uhuru akoragwo na ithuĩ atũnyitĩrĩire kĩa biũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Maina.